Rĩu rĩ, Mr. Maina, tukĩrĩgĩrĩria. Buroti itigarĩte ngwĩciria ithathatũ. 6 plots nĩcio itigarĩte harĩa Konza. Turarikirie Global Residence okiuga nĩ ukugura. Turathiĩ unit ya Kid Konza okiuga nĩ ukugura. Hau Konza Mr. Maina ra sacrifice eka ciake ithatũ buroti 24 citigarĩte ithathatũ. Wetereire ki. Geria rĩngĩ. Akigana kiugo kĩa mũthĩ. Onako ndiragurite ngiri ongikigure ngi. That is it. Yes. Wena wanageria kwandu na gataitori rĩu geria. Tageria. Na Farothi, nĩ marigania atĩrĩrĩ, andũ a Global Residence rĩ. Yes. Umenye twatũneanĩte indo ciao cithiĩ transfer mweri ĩmwe. Mweri ĩmwe. Owe ũkĩmatetera kiuga twamongerera thikũ cia. Ndamongerera thikũ 10 nigetha rĩrĩ. 1 andũ makorwo marĩhwo mũcara, number 2 andũ maikie kura. Gũkinya mweri 10 ũhoro wa kura rĩ, ithe tũtikũkorwo twehereirie bas. Namba thimũ ciakwa ciĩ sawa. Thimũ ciaku ciĩ sawa? Ciakwa ciĩ sawa. Nĩ rahingũrirwo. Rĩu nĩ hingũre ciĩ sawa. Ikai mwana hingũrio mũthenya ũmwe na niĩ nĩ ndahingũrio. Gũcio twahingĩirwo hĩndĩ. Nĩ after kũgũra itĩ. Koguo na nyũmba tara kũgũra itĩ by the way, nĩ irahingũrirwo by the way. Ziko sawa sasa. Wow. Ndarora gwendo ndona sweat wifu nĩ yoka. Niĩ reke ngwĩre, niĩ ndio handũ hingĩirwo. Maratũmĩte nona gatuma keho. Maratũma gwetha tarĩ gatuma ũguo coka. Ũgũrathiĩ akororokaga hatirĩ na gatu. Ĩno ona tarĩ gũkĩrĩa mũndũ wacokithirio mbeca ciake na itĩ irahingũka. Yes. Kũrĩ mũndũ wacokeirio. Have a lady mbeca ciake ciacokirio na itirĩ ciacoka na matirĩ ma notify ndamĩũria marĩrie nĩ igũcokio. Rĩu koguo Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu koguo rĩ. Nona Ngai ũrekagĩra mũndũ mathiĩ mahingũkĩte. Haya, rĩu rĩ tũtigĩtie buroti ithatũ harĩa Konza. Tũtigĩtie buroti ithatũ. Na nĩ kũrarĩkire maũndũ mothe by the way. Maũndũ mothe nĩ marĩkũ. Maũndũ mothe nĩ marĩkũ. Baconi kũrairigwo buroti ithathatũ mũndũ ũrendaga Konza. Na ũndũ ũrĩa ũramakirie kũrĩ andũ magũrire Global Residence na magũrire unit ya Kĩndi. Kũrĩ mũndũ ũgũrĩte unit ya Kĩndi na nĩ aragũrire haha. Ona mũndũ ũgũrĩte Global unit na akagũra Konza 3. Wow. Yes. Rĩu tũtigĩtie buroti icio ithathatũ nĩ citigarĩte. Tuko tukimiugira kwa hii. Ndira kwira atiriri, muthenya wa gutwara andu Investors Day. Yes. Tugathi muthenya umwe. Muthenya umwe wa buroti icio cia Konza. Ici cio gutwara muthenya umwe. Tondu ariri, igoro mecio thitigarite haraihu uguo. Ci hakuhi. Twakora igogora ria one day. Andu othe aria magurite kuna andu magatuma ri. Tukagani na muthenya ucio ni okoi muthenya munene. Yes. Buroti icio turendagia, by the way, tutirabatara gutairia mugunda wi ha, tondu wi hau unit ya Kĩndi. Unyitanitio urauna kona uyu. Wacoka wakinya unit ya Kĩndi. Koguo maundu mothe ma unit ya Kĩndi na ma mugunda ni the same. In terms of price, in terms of net title inclusive na size na thogora na kila kindu gi sawa. Koguo ni undu wa mundu ungikorwo aingira mitambo-ini ya barutha ria mbere. Yes. Hata kugatiriri uri harika we hari ya unit ya Kĩndi. No tuge unit ya Kĩndi. Aigo ni ndu iyo. Nigo arigo ni ndu. Ona kona kwandikira atiriri uko ni wapi? Kuu ni riri, kuu ni kora mwena wa Konza. Na Konza iri njira no ya Mombasa Road. Yes. Wona hetoka hari Jackson ya Machakos, guikoroka ukinye hari ya Konza International Techno City. Iyo ni city rira ko kuria na kiriu irako kiriu na technology ya kiriu International City ireto Konza. Na buroti icio turendia ri cire within the 10 km radius ya Konza Techno City ĩrĩa ũtuĩkaga nĩ control na thirikari nĩ ũndũ maũndũ magũka mathutha ũcio na ngera andũ atĩrĩrĩ wona twagweta Konza rĩ ũngĩkorwo ndũragĩa na time ya gũcoka mabuku-inĩ gũthiĩ gũthoma rĩ kaba ũcoke mabuku-inĩ tondũ information is power ũthiĩ ũmenye twaria ũhoro wa Konza twaragia ũhoro wa ki tondũ wĩna information ĩyo yothe rĩ ona kũ make decision nĩ gũkorwo kwĩ raithi mũno harĩ we thutha wa kũmenya tũraria ũhoro wa ki ũhoro wa Konza ndirakwĩra atĩrĩ Baruthi ũririkane kũrĩa Konza thĩinĩ rĩ nĩ kwendagio mĩgũnda kũu no gũitĩragio buroti na ndakwĩraga niĩ gũkũ no nyende ndakwĩra ndĩrakinyĩra handũ ndauga atĩrĩrĩ nĩ ndigĩte hanini no Ngai no akũndeithia ndorete maũndũ reke ngwĩre Reverend nĩwona kĩwanja kĩrĩa ũrĩhagĩra ciringi ngiri mwaka ũkarĩha randĩrĩti cia ngiri ĩmwe na magana merĩ ũgakora kũrĩa thĩinĩ randĩrĩti mwaka ũmwe ũretio ngiri manana. Yes. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ marenda serious investors kũrĩa Konza City. Serious investors. Yes. Nginya nayo kerora kuga atĩrĩrĩ mama manana ucoke ũngĩte kĩhonge hanini ũguo rĩ cimenda. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ marenda mũndũ kana kambuni maramenya atĩrĩrĩ
tigo thi urathi uguria ati ucoke uhiga ati nigetha ugacoka au nigetha ati ukendagia yangi mwana moka ni wewe wina uhoti mundu kwa sababu ni mundu wina uhoti munene muno koguo kore thini kurabatara serious investors ile na ithwa ya ngiri ile ndio turoka na haha kando kidogo haha kando kidogo nigetha wona wa invest kura thini ri andu cio wandika magana matano wa wira wa gwaku ri na ithu tukamahe wikaro mwena ungi wa nanja wanyita na kuu niko kira tumewona tukiogea na global residence tukagea na unit akiri tukagea na Konza 3 nigetha andu cio makona wikaro haha njoguo na within the 10 km radius ri ndagure hena circular unit ya thirikari iria yugite nginya subdivision nego kinya handu yage gutuika approved ai ko ndukurenga mugura kuringana uri urendu ukorwo by the way the 10 km radius ndukirenga bullet less than 50 by 100 ndukirenga ndegetukio tondu riri kiwanja gothe 50 by 100 ri kiu ni kwanja very prime na ni kiwanja very productive ni kiwanja ungeka nyumba na kana ukio na njara nene muno koguo ri maundu macio mothe wona mundu yana information iyo yothe ri ona decision yake ya itua rĩake rĩa decision iyo ri ndĩgũkorwo rĩraithi mũno umetora kwereria ki na ningi mana maigana mana hari 50 by 100 yes wow mama boys tutietekeretie mieri 3 ona turarihagia na mweri umwe Mr Maina akigua thake ongerera mweri ungi koguo mieri 3 ni impossible for now ni mieri 2 na ni after mweri ucio umwe kuongererwo mama boys mwirete riri ndakanyihanyie witikio niguo githana na mieri 3 no hote no ire nyano ndangihota mwire atiriri oi kinyara witikio ire ngai atiriri no ndambiriria mieri no we 3 nige kau negatu kau negatu yeni ona no wekete kurare hana wiki imwe exactly akirugo matwiraga ni ndiuga no hote kurara mweri umwe na ni ari kinya mundu he mundu ajire atiriri ndakuhota mieri 2 na ndarikira mweri umwe koguo niwe gicinete nyongerera yes good na niyo heka na ihenya tundu ciatigara broti 6 peke yake na nigetha kundu guku gugithire otuthia na mbere barothi ri ni wega mundu kwenda ri mundu etie map otuthia na mbere okay inbox inbox ya barothi kana inbox yakwa namba ya barothi ni 0798 008 008 0798 008 yakwa ni 0720 203 721 0720 yes koguo nigetha riri na twakimera atiriri nie thimu ciakwa ci sawa koguo mundu akahigirio kuga ati ndegwika undu ni undu wa thimu ciakwa ci sawa riu na tukiri na inigi ona gungithia ati twina inigi mundu no tume mbeca koguo andu global residence kwanja ri ni magerie muno tondu taito icio ona ndaikero by the ni marahurirwo thimu na ni kwenda kumahe kimenyithia andu mere atiriri wona wetio document ira uretio cia transfer ri ungihota please cineane tondu kwa mbere kwi mundu wagurire broti na ritwa ria Jane Wambui no riu ndekera twetaka transfer uga atiriri mumiandike John Irungu wanyita koguo ri wahurirwo thimu ri kana ungikorwo uri na any changes urenda gwika ndagika ino ri ciike tene transfer itanambia gwikwo tondu wona yekwo ri changes icio ni cigagutwara ngarama ingi koguo document iria wetio cineane ina ihenya tugithie tuti thabari imwe tondu twi hamwe turi ithuothe uguo ri ni raithi gukira mundu agitwaro gake kamwe ko ni borothi na kugurwa Nyambura aheane ritwa thaa ici tondu wona yathi uguo ri gucenjia baadaye ri wako gika transfer igira ni ngarama okay yes koguo tuigane broti 3 itigarite peke yake uhoro wigie Konza tuko tukiyohinga thank you kuri ari othe maraigithirie Konza akohe project cirathire na ihenya nicio cia Konza tundu cirathia na wiki kana wiki na nuthu tari wonendo gucia thira kindu wiki na nuthu yathie wiki na nuthu to launchire Monday last no launchire ri twatangathire Thursday tuki anoint Monday koguo ona we guthira kindu wiki na nuthu kana wiki yeah sure koguo itigaite broti 3 ngiri magana mana na ni cia 50 by 100 kuri hane mieri 2 na no nginya ngikigirira deposit ya guki hold ciatigara broti 3 koguo ikoni urenda Konza na uthire broti ingi ati riu uri ati tungiuga ati turatigitie uyo ni wa Mr Maina turaneana barothi he mundu anyikira inbox uranjira atiriri ati taito cia maridi ri niki gwathire cienda pwani he mundu anjuri uguo twahenire nyamu wari nana twacihenire ri twacihenire April yeah taito cia Diapond twahenete o April na tutura tutangatha tukuga atiriri agikorwo we taito didi yaku nikio turambirie gutangatha mundu wothe utagirite taito wa mundu wothe taito didi tari wagira yaku ri office menya either tu handle gutumire kana tume mundu uke kuire in fact taito ira tutagitete no ici tha ici turendia tha ici cia Miami yes na cia in fact ona barozi riji taito ciho
surprisingly ona Miami ri process yo ndini rathi na mbere ya guciruta na cia global residency ri no igwa all the documents ya domarero to my documents cithie transfer koguo ri title deed cia Miami cia Daponi cio nguci heka undu kamunyite ndamenya nu akigucia kiamba giteraini kidogo akiamba runigi coka yes good reule faruthi Elizabeth Wairimu ni tukwari ndakurire uke inbox please Elizabeth Wairimu uke inbox ni we namba yakwa uka inbox twaririe ho tondu riu mane maundu tofauti na maria turaririria koguo please uka inbox na niguo twariganire hindi wengi weciria ni nduraririkana twariganire uka inbox haya na ukejire no Elizabeth Wairimu tondu ngingira inbox igora message ta 300 koguo uka inbox please sawa sawa tondu waga kundirikania na inbox haha tondu no twaragiria haha ino kiuma handu coka kuririkana inbox no kindu kire ungihota kuririkania nakio otherwise togoka na tucoka utonetwo sawa haha ti hega muno kuririkaniria uka inbox Miami ni guthirira thiro nayo to phase 3 na Miami ni twetikiriria andu kuruta deposit ya shiringi 20,000 kire kiratumire twiki ugu ni tondu nida na andu a gaf ni mendete kuigithia na mishara yao marihagwo kindu kinini muno kuguo turona phase 3 ri tondu phase 1 na phase 2 ni twaheire andu uria makiendaga ri phase 3 turekire ugu intentionally ni undu wa andu a gaf nigetha matiga kuona utenda maigithie ni marateta ni undu wa deposit ya 50 na project ici to ni makiuraga ni guko deposit ya iguru kuguo tura pick phase 3 thino wa Miami turametekiria kuruta deposit ya 20,000 na to uguo tu turametekiria mangenda kugura cash marute marihe na mieri iri na to uguo tu na wale mekura installment turamongerea next month turamarihia na turametia na mieri ina kuguo ngwiciria mundu wothe uraigua vyu enoritu wa kuigirira deposit riwe na mweke mwega wa kugura brotio turendia 250 that is cash installment 280 riu wina mweke wa kuruta deposit ya shiringi 20,000 utegutatizi kona hanini ishingi uri heka hora kwa ihinda ria mieri ina na that is phase 3 na we ukugura cash twakuhe mieri iri Miami Gardens ikuria matu handu hetagwo Kiseuni ni wonaga ciana cia cukuru ikihatuka thukuru wi hau opposite ya high school hena dispensary shopping center kwina maina 0720 203 721 0720 203 721 kana yakwa 0798 008 008 0798 008 orocio korwo uri mwega na Virginia Kimani auria Konza iko wapi twacokera tuiga Konza i Mombasa Road na tuiga uikurukaga na Gitengera na Mombasa Road normally na thaici ungikira expressway nduragikinya na ihenya ugaikuru ukahituka Gitengera ukahituka River ukahituka Machakos Junction Konza iri haria mbere kuma Machakos Junction gucio andu nginya ndeka 10 kinyite then ni kuri Konza mwena wa Mombasa Road ucio ni mwana very prime na ngwiciria ona cost yao ndame thaici atirahuteka haya Konza mwena uyu wana thutha kuri ona gate kuguo ithuĩ turi mwena uyu wana thutha uhetuke Konza town na hau mbere urocio korwo uri mwega koguo na Farothi yes ni undu wa mundu utaramenya ri ni wega mamenya atiriri ha atete broti da aturi kuma haria unit akendie ri tamene ni kindu kilomita cigana kuma unit yake guthie ha gutete broti da aturi kilomita cigana ni mita 150 good kuma haria unit yake ndire na munyite wega ti kilomita 150 mita ni kuga atiriri mundu unit yake ndire na mundu guku broti ni ici ri ohana cumbe no tiko ona muragi go turaria riu ona muraniria ni muraniria gucia no mundu mwega gatagati ka migundo gabo project icio riu ko ni cinyitanite ci andu akui muno yes wow good to kurikiria hau